school fees. We have thukuru-inĩ wa imwana wa Njũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩkuo kuma na igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega mathomo-inĩ. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmaria akĩnyita mbaru mũtaratara mwerũ wa gĩthomo no akendekithia ũgacenjagio na njĩra ya ũbacĩrĩri. Reke tũkorwo nĩ bũrũri ũngĩonekana atĩ wĩna maũndũ mangĩhota kũrorwo nginya mangĩhota kũhe institutions acitũ atĩ mena mwerekera tũgũkorwo tũkĩhũthĩra mwerekera ũhana ũna thĩinĩ wa mĩaka ĩtanyihĩire 10. Tũtigakoragwo atĩ hingo ciothe tũracenjia gĩthomo o hĩndĩ. Nake Kennedy Kĩhara ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri nĩ acakaĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo gũkũ akiuga ciana cia tũhĩĩ nĩ itiganĩirio nĩ maithe mao. Nĩ tũconokete mũno tukĩigua riboti ĩyo mũratwĩra niĩ ona ndiraiguĩte atĩ Mũrang'a nĩyo namba 2 kwĩ gũkorwo na ndawa nyingĩ mũno cia kũrebia. Kĩu ti kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra, ũcio ti ũndũ wa gũtũkenia ta aciari ta andũ a gũkũ ona atongoria na andũ a wendi mwega. Kũringana na komishina wa kaunti ya Mũrang'a Mohamed Bare, irabu iria cirĩ hakuhĩ na mathukuru nĩ nginyagia ikũhingwo nĩguo kũgeria kũhũrana na unyui wa njohi na ndawa ingĩ kũrĩ arutwo. Ile mikakati tumechukua, moja ni kwamba vile sheria inavyotaka hakuna bar ambayo inakuwa licensed, inapewa leseni ya kuuza karibu na shule kwa mita 300 na kwenda juu. Ona kanitha nĩ ĩcakaĩte kũhagũka kwa mĩtugo harĩ mbeũ njĩthĩ na kũria thirikari ĩgucagucie thogithi harĩ kũhũrana na ndawa ici. Twahota kũina rwĩmbo rwa njohi, tũkaina rwĩmbo rwa bangi, no nĩ kũrĩ na indo ingĩ ironeka nĩ ta ciĩtĩkĩririo tondũ cirĩ thĩinĩ wa shelf cia supermarket citũ ona nduka imwe citũ. Kĩndũ ta ngumbero ta rĩu wabici ya mwarimũ gũtingĩaga sachet iria arutani marogotete. Kwoguo nĩ tũkũria thirikari itũ ona mbunge itũ onokorwo nĩ gũtwara megũtwara motion ĩno thĩinĩ wa mbunge nĩgetha indo ici itigũtuĩka legalized. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njũmbĩ Mathioya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. deliver good results.